Akĩaria hĩndĩ ya kũheana nduthi icio, mũhũri biacara David Mwangi augĩte nduthi icio maraheana kũrĩ andũ arĩa mena marũa ma gũcitwarithia. Mũndũ ũcio aheo motorbike ĩyo arege ciringi kĩndũ 280 kana 50 nĩ akũhota gũtigia kĩndũ onakorwo nĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo nĩ ahota gũtwarĩra mũndũ mũmwandĩki kĩndũ ta 300, tondũ reke ngwĩre, andũ aya nĩ mathũkũmaga between 600 to 1000 o mũthenya o mũthenya. Koguo nĩ makũhota gũthũkũma na mũndũ akahota gũtwara thani ya irio metha-inĩ gwake kũrĩ mũtumia wake na ciana ciake. Eunice Wanjirũ nĩ ũmwe wa arĩa maramũkĩrire nduthi na nĩ akenereire kĩheo kĩu. Nduthi ici no itũteithie, nĩkĩo tũra apply, tondũ nduthi ici no o mũndũ o mũndũ kũrĩ process ĩrĩa ageragĩra. Rĩngĩ niĩ rĩngĩ ngona ona ndareherwo ciringi 200 kana 300 nĩ marĩndeithagia handũ. Koguo no njĩre atumia onao ma apply nduthi. Mwena-inĩ wake, John Mwenja ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia a nduthi mwena wa Mũkũrwe-inĩ nĩaugĩte ũyũ nĩ mũbango mwega ũrĩa ũgũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kuma mũkuru-inĩ wa thĩna. Ici cigũteithia anake a gũkũ arĩa matararĩ mawĩra, tondũ mũndũ nĩ arĩkoragwo arĩ busy ndagĩka yothe, na mwanake arĩ bodaboda-inĩ ndarĩonaga ihinda rĩa gũthiĩ na kũu gwĩka maũndũ moru. Arĩa maramũkĩrire nduthi icio nĩ mekũgunĩka na njĩra nene kuona atĩ nĩ makũruta biacara na merũgamĩrĩre mũtũrĩre-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wangeci wa Kagure.